Rũgendo-inĩ rwitũ tũkĩmũrĩka ũrĩa ithĩi cia mbembe ikoretwo igĩcenjia na mahinda, tũkwambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa mbere ya ithĩi ciũkĩte maũndũ mahanaga. Thabarĩ itũ ĩgĩtwerekeria nginya Kangara, Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa tũracemania na Nyambura wa Osmas. Tũkonanĩra njũng'wa nake na agetika gũtũtarĩria ũrĩa mathĩaga mbembe matukũ ma tene makĩhũthĩra ndĩrĩ, mũthĩ, ihiga na thĩo. Mũthĩ ũhũraga mbembe ici. Ikinya rĩa mbere rĩrĩ kũrũma mbembe na ngurio agĩciĩkĩra ndĩrĩ-inĩ. Ciakimĩka, ciigagĩrĩrwo ihiga-inĩ rĩrĩ ũrona haha na kwanjia gũkio o cigĩcokagio maĩ-inĩ nĩgetha ihinye. Ũguo ũkona nĩ ũcũrũ. Twagĩkaga ũguo wona wanyita njara rĩ, ũkerwo nĩ wa mata. Thutha wa kũmũrĩka mũthĩire wa ũndũire wa indo cia mũtu, rĩu tũmũrĩke ũrĩa ithĩi ciambĩrĩirie na haha tũratwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gĩthĩi-inĩ kĩmwe gĩakĩtwo rũĩ-inĩ rwa Mathioya na kĩrĩa gĩathĩaga mbembe gĩkĩhũthĩra maĩ. Anthony Wawerũ, ũmwe wa aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ, agĩtũtwara ikinya gwa ikinya ũrĩa maĩ mategagwo merekeirio gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kũhĩtũkĩra mĩtaro ĩno ũrona haha. Mũtaro ũyũ umĩte na harĩa mwena ũrĩa rũgongo ũkahingwo nĩgetha maĩ macio macoke moke gĩthĩi-inĩ. Makahĩtũkĩra rungu wa gĩthĩi gĩkĩ na gũthiũrũrũkia mbĩrĩrĩki iria ciateithagĩrĩria gũthiũrũrũkia mahiga marĩa mahũthĩkaga gũthĩa. Gaka rĩu nĩko kohagĩrwo rũrigi rũkohererwo harĩa. Rĩu mbembe ciekĩrwo kanyamũ-inĩ gaka rĩ, ciakorwo nĩ iraitĩka mũno rĩ, gakahinga gakahingahingwo. Ciakorwo itiroka rĩ, gakahingahingũrwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩwona irima rĩrĩ nĩrĩo iraingĩrĩra. Rĩrĩ iraingĩrĩra haha. Ĩrĩa nĩ ihiga, ĩno nĩyo thĩo. Rĩu inyitanaga ũguo. Rĩrĩ rĩakomio, rĩathiũrũrũka na kũrĩa, rĩrĩ nĩrĩo rĩhũraga mbembe. Nĩwona? Mũtu wahatagwo ũguo. Rĩu ũkahata haha hothe tondũ mũtu wothe nĩ waku. No ũmũthĩ gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩetĩagĩrwo na njĩra nene mĩaka-inĩ ya 90, ũmũthĩ kĩhana o ta kĩgĩgĩ, ũũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa iria ciahũthĩkaga kĩna kĩngĩ. Andũ matiganĩirie gĩthĩi gĩkĩ thutha wa ithĩi cia ndithũrũ kũhũra huti na iria ciahanire ta cioka kũhũthia maũndũ. Tũgacerera Linet Njeri wa Karanja kũrĩa mena gĩthĩi gĩkĩ kĩa ndithũrũ no ũrĩa ũthĩagĩra andũ mbembe itũũra-inĩ rĩrĩ, na haha aratũtwara ikinya gwa ikinya ũrĩa gĩthĩi gĩkĩ kĩarutaga wĩra. Maĩ mekĩragwo haha itangi-inĩ rĩrĩ magakinya nuthu ya mũbaibũ ũyũ nĩguo kĩhote kũruruma. Nayo baibũ ĩno ĩngĩ ĩ thĩ nĩ ya gũtwara maĩ ma gũtũma kĩhore kũrĩa. Rĩu twagĩthiĩ hau tũtigĩthiaga twakĩrurumia gĩthĩi. Wĩra wa gĩthĩi gĩkĩ ũkĩonekana gũkorwo ũtarĩ na mĩnoga mĩingĩ. Ona thengia ya gũkorwo andũ magĩteta atĩ mũtu wa gĩthĩi kĩa ndithũrũ nĩ ũcamaga maguta, Njeri nĩareganĩte na ũhoro ũyũ akiuga atĩ ti rĩmwe kana merĩ onao mahũthagĩra mũtu ũyũ. Thutha wa gĩthĩi kĩa ndithũrũ gũgĩũka gĩthĩi kĩa thitima kĩrĩa ũthĩi wakĩo ũhũthĩtie maũndũ na njĩra nene ũkĩringithania na ithĩi icio ingĩ. Haha tũgacemania na Macharia ũrĩa ũratũtarĩria mĩthemba ya ithĩi ici cia thitima. Ũgaitĩrĩra haha, ĩgoka he kamacini ke haha kena maego mahana ta kĩrĩa ũguo mathiogonye, ĩthiĩ ĩthiũrũrũkĩte ũguo, rĩu yathiĩ ĩthiũrũrũkĩte ĩgathiĩ ĩgĩthambagia ĩkĩrutaga ngothi, gacoka ĩkahũrahũra ĩkaruta kamera karĩa. Gĩthĩi kĩa grade 2 arĩkĩo gĩthĩaga na kũhinyia mũtu, na kũringana na Macharia, mũthondekere wakĩo nĩ ũkĩhotithagia gũthĩa makũnia 2 harĩ ithaa rĩmwe. Kuma mĩaka ya tene, mĩthemba ya ithĩi ĩkoretwo ĩgĩcenjia, ũndũ ũyũ ũkĩhũthia mĩikarĩre ya arĩa macihũthagĩra, kuona atĩ no ndagĩka ĩmwe tu mbembe ciaku ituĩke mũtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Wanjirũ wa Wawerũ.